Aya nĩ anyiti itemi honge-inĩ itiganĩte na kuma icigo ciothe cia ũmbunge cia Nyĩrĩ magomanĩte kwarĩrĩria ũgarũrũku wa rĩera kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Mamwe ma marĩa meyumĩrĩtie nĩ atĩ ũgarũrũku wa rĩera nĩ ũcũngĩrĩirie nginyagia kuongerereka kwa mbara cia kĩmũciĩ nĩ ũndũ wa ũkunderu wa mĩethere ya kĩgĩna. Tũkũhanda nĩ rĩ tũkũgetha tondũ akorwo nĩ mbura rĩrĩa tuoĩ mahinda mararĩ ho rĩrĩa tuoĩ rĩrĩa yuraga rĩu ĩgakorwo tiguo ĩraura. Yakorwo nĩ ĩkura rĩrĩa tuoĩ atĩ ta rĩu ĩno ĩrarĩ ya mweri wa kana tuoĩ nĩyo mbura ĩrĩa nene twetaga mbura ya njahĩ tũgakora gũtirĩ mbura. Either atumia, twana, airĩtu nĩ makoragwo makĩnyanyaswo kĩa hinya nĩ andũ arĩa mena hinya igũrũ rĩao, rĩngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ irio ti njiganu na nĩgetha mũndũ one irio rĩngĩ na rĩngĩ nĩ akũhũthĩrwo kĩmwĩrĩ nĩgetha ateithĩke. Thengia ya ũguo, mĩrimũ ĩtonekaga mũno Nyĩrĩ ta malaria nĩ yongererekete mũno na ũguo aikari marenda thirikari ĩgacĩrithie gĩthomo kĩa mũingĩ. Gũkũ tũtioĩ ũhoro wa malaria tene, ndagĩka ĩno malaria nĩ maingĩ mũno na tene twanyuaga ndawa yetagwo malaria queen tũgĩthiĩ Mombatha nĩgetha tũtikanyitwo nĩ malaria twakinya Mombatha, no ndagĩka ĩno malaria marakũnyita wĩ gũkũ tondũ rwagĩ nĩ rũingĩ. Maũndũ macio mothe maroka nĩ ũndũ wa ũgarũrũku wa rĩera. Twokire nĩguo tũhote kũ discuss maũndũ marĩa andũ arĩa mena disability mangĩhota gwĩka mahote onao kũ earn na kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. Nĩ tũramereire bata wa gũkorwo tũrĩ na extension services cia gũka gũthomithia andũ ũhoro wa climate change, ũhoro wa gũka ningĩ kuonereria andũ ũhoro wa gũtũmĩra the energy. Tũkorwo deliberate tũgĩka actions imwe. Niĩ ta youth rĩ, nĩ kũ encourage youth angĩ ma participate actions inĩ ici cia ũhoro wa climate change. Mendekithia maya matanyĩtwo kũhũthĩka gũthugunda watho wa kũramata marĩa matũrigicĩirie. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ndĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.